Ona ripoti ya utarani wa mwaka wa 2019 tathirite weigu kumerekererio mirugamo miruruni yabitie kwiyumiria atongoria na ikundi itiganite makiambiriria kumiambikira mungethaniro. Riri kamiti ya BBI ikoretwo ikirikana na itanya ria kugarura mubango wa wathani guku bururi-ini thaburi riri retereirwo makiria ni atongoria a gitaru gia gatagati makiuga mbere ya mendekithia ma BBI mahimbiirio icigo ciothe igayanio na cigananio kuringana na ithaburi riri. Koguo no njuge atiriri thirikari ena undu ungi mbadara kana undu ungi wa gutuma andu aya kaunti ici cinini citeithike. Ni kuonania riu ni turi ambiria nginya kuianaga tukaiya mudu akaiya mutimia wa uri unge wa muratawe tondu atimia tutie nao uguo tungihoya atiriri onoko ni county iria ingi twina uhaba wa atimia onoko ni kiabu niguo maingihire kana Nairobi tafadhali tuteithio na atimia nigetha tukiganie kuringana na ithabu riri county iria cire na andu ingirira bururi wiriga gutara na ni ciguithitie na bananjira nene ta ciathara kanithi Lamu na Mandera undu uria utumite gikundi kimwe kira kiri ugi munene mwena wa Mandera kwiyumiria na kuregana na ithabu riri ona governor wa thara kanithi muthomi Njuki ni anyururitie Maumirira maya ni makwenda maikare thi marore handu hau tondu hatigukorwo hari hega county imwe ni gukorwo ikihinyiririo o iria ci Mount Kenya region. Ithabu ria andu ni rio huthagirwo hari ugai wa mbeca iria county iheagwo gicunji kia 45 hari igana kia mbeca gikarora uingi wa andu county iria cina andu aria aingi na iria ciongereire gicunji kinene kuma riria bururi wataranire ona cio ni ciirigiriirwo kwambiriria mutindiko wa kwenda kuongererwo mbeca ingi. Maumirira ma utari wa andu mwaka wa 2019 makuhingura murango mweru wa mogaruruku maria magukorwo makihanika guku bururi-ini ugaruruku uria waya gukorwo ukihutia uteti wa bururi na ningi kuhutia maundu megie ugai wa utonga thiini wa matura matiganite guku bururi-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma guku mucii munene wa Nairobi jitagwo Julius Karithi wa munene.